wa Kiamulima. Wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi, wakaribisha. Na tunataka tuwaambie, while you are away, tulijenga barabara hapa mlimani. Wakati hamuku kuweko, tuliunganisha stima hapa mlimani. Wakati hamuku kuweko, tulijenga TTI hapa mlimani. Wakati hamuku kuweko, tulijenga kanisa hapa mlimani. Karibuni, mlimani ndio kwetu na tunawakaribisha wageni. Nake Raila Odinga mutongoria wa ODM acoka Nyahururu royo na tondu kwiragwo mugwe wotuko ucokagirio haria wokira na kigo hapa Nyahururu ni mwanzo wa kuelekea mlima, sio? Nimesikia watu wengine jana nasema ati Raila mpaka pati kibali kwao ndio aingie mlimani. Raila alipanda mlima kitambo. Kwanza nilisema Kibaki tosha, mnakumbuka? Nilisema Kibaki tosha. Wakati nilikuwa nasema ni Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Kila mahali watu wanasema Raila Mtongoria jamba. Huyo alikuwa wapi? Alikuwa wapi wakati huo? Alikuwa wapi? I went to the mountain top and I saw the new Kenya from the mountain top, the glory land. I know that we can walk and get there together. Together we shall get there. Muko tayari? Mheshimiwa Kang'ata Kenya njiririe nawe ndereti ino ya kwambata kirima ni nyitete thinga muno makiria. Niĩ wa mbere njokerie Kanini kega ngatho. Kanini by the ni aruta wĩra mwega muno tondũ nĩaratũma thikũ ici baba acoke gũthiaga kanitha mbeini tiramona kanitha, koguo ndĩ sure wĩra ũcio nĩ wa Kanini. No nĩ wega Kanini ũkakĩririkanagia baba mũndũ aingĩra kanitha nĩ arutaga ngobia. Ndĩmuonire ena ngobia kanitha thĩinĩ wa kĩgongona. He bata mũndũ gũtĩa mathabaũ. Hau no tu ngwenda tu ũrũngi ohani nĩgetha baba hii ndakĩmenyerete gũthiĩ kanitha akĩruta ngobia nĩ wega. Njuge ithuĩ nĩtũrakena ũguo baba aroka kĩrĩma na nĩũranuti oka kĩrĩma gũtirĩ mũndũ ũramũria. Please neke oco nake rĩ akoragwo na kĩndũ ta kĩu. Ti ũhoro wa kuonaga mũndũ ta Maina wa Njĩgĩ athiĩ kũndũ gwĩtagwo Kisumu akahũrwo na mahiga. Ndahe umweke wa kwĩyaria no baba oka na gũkũ gwitũ ndarorio. Rĩrĩa Ruto athiĩ Central ndoragio, no rĩrĩa athiĩ kũndũ gwĩtagwo Kieni tũkona andũ makĩmũhũra na mahiga. Ndĩ sure andũ acio maikirie mahiga gwĩ deputy president Kieni, tia Kieni, tia Nyĩrĩ. Andũ a Kieni nĩ ndĩmoĩ na andũ a Nyĩrĩ nĩ andũ a ũngai, nĩ andũ a kanitha matingĩikia mahiga. Ciaca icio cikoragwo na andũ arĩa makoragwo mwena ũcio ũngĩ wa ODM. Koguo ndĩ sure nĩ nyanake ciarehetwo cia kũhũra mahiga mwena wa Nyĩrĩ. Koguo please neke baba andũ ake malan atĩ ithuĩ andũ a gũkũ mũrĩma tũrĩ andũ a ũkanitha, andũ a kĩũngai arĩa tũheaga itĩo gũthikĩrĩria mĩena yothe. Tũgathikĩrĩria mwena ũyũ ũngĩ na tũtingĩkũria. No ti ũkoragwo atĩ rĩrĩa kũrathio kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Nyanza mũndũ ũgwĩtwo wa Njĩgĩ auga tu kaũndũ kanini fagiria wote kanjia kũhũrwo mahiga. Maybe nawe ũrie baba na athurĩke Mount Kenya. Njuge niĩ ndigwĩciria andũ a Mount Kenya maregaga baba tondũ nĩ Mũjaluo. Gũtirĩ mũndũ wamĩkire application atuĩke Mũjaluo. No andũ a mũrĩmo maroraga maũndũ merĩ na nĩkĩo makorwo na thĩna na baba. Thĩna wa mbere makarora development record yake na magacompare na William Ruto. Rĩrĩa William Ruto arĩ kũndũ gwĩtagwo Eldoret nĩtuonaga iheo iria aheagwo nĩ gũkorwo member parliament akĩmanage CDF. No baba ũngĩrora CDF ya Kĩbĩra no rore that constituency ũrĩa huana andũ aingĩ na meuria sure mũndũ nĩ tũkũmũtrustĩra bũrũri angĩkorwo nginya constituency yake tondũ nĩguo huana. Tarĩu niĩ rĩ idiatiria no environment nĩ gũtigana tondũ ũngĩrora constituency ya Lang'ata hĩndĩ ĩyo mĩikarĩre yakuo nĩ nĩ urban constituency ũngĩringithania na rural. Tondũ ũngĩringithania mũmbunge wa constituency ya Gĩcagi na constituency ya Nairobi. Empire wacokire gũka rĩ ĩretagwo Koth. Okire agĩaka secondary ithatũ njerũ
na baba akira nginya guthi gucihingura ati nigetha tondu ni aruta wira munene kumukira taru ni erike go example na mweshimwo nake mwenye ni oi uri andu itu maroraga atongoria taru ni ngitia gite gia senate ri dietiri ogu andu a constituency ici ingi mathire makiruta fairo makiuria weka ngatari ni atia wekire wari member of parliament makiona mai maria ndekirite kiharu nginya ngayo ngerenwa okoni kurutitaga mushugusha kurutitaga location 20 kuria matithi on that basis makini trust makirara miria ndekirire for that period ya miaka 5 makina onu mutongori arutite gwake wira koguo ni tukumu consider gite kiu kingi no riu baba tora kefera tutirona ndungi na kengwete gitumi giake nigetha muthuri agwete andu magacoka makeuria between baba na mundu gwitwo Ruto no gikona grudge against community ya Gikuyu mundu gwitwo baba aturaga augaga tu 7 ni twa mutunyire uthamaki 2013 no gugaga 2017 no gugaga Ruto ndari IG ofa gituro-ini o giothe gia presidency koguo ni thio twa mueteria this is the first time arehe kweheana tumuthure kura koguo ndai na grudge na ithui so on that basis tukaga go trust Raila Mheshimiwa Kanini deretino ya kirima mbere-ini iraragiririo na mihehu riu irariririo cararuku metha iguru atongoria ni maroka na makiyumbura na makagwa kiria marenda ni dereti njega giritigo kana ukumiona na njira iriku njega no wa mbere nyambe njoki njuge uguo Raila acokeria Ruto ni amucokeria uria kwagirire na amucokeria wega muno tondu nie riria ndirerirwo ati deputy president ni aria miario ni ndiretikagia for sure no aria uguo tondu kuri maundu tangiciria ati mundu no arie ati no arie ati niwe mwaria wa kirima na niwe uwi maundu ma kirima koguo in effect ni kuga atiriri kirima gitire mwariria kirima gitire atongoria kio when yokire na kiabahama na gwituka kirima ni gwake seriously ona ndagike nginya kangata giteo akiuge ati riu ona kangata agikorwo ni ukwenda gukiingira kirima ri thiwari na kangata ai na icungwa ai na ari angi ukiingire kirima we mwenyewe ni urauga ati riu nie mwene kirima kuu ni kutunyararira atongoria itu ni gutuira na direciria ona mathabu-ini make kuri mundu ono umwe arona ukinyanirie gikiro gia gukorwo ari mutongoria kirima-ini ndina mariu aya mabataire gukorwo riu ona o makietha njira ya gukiuma tondu angikorwo mutirari recognize uri bataire kuyuria ciuria nyingi wa keri iroka ori ararugamite orona kuu kure arari arambiriria kuruma itonga citu kiuga itonga icio ni cemanie tauni na yuke maundu mao na maundu macio mangi no ithue turi Agikuyu hari ikiro ithatu andu ikiro ithatu tukoragwo tuhete gitio wa mbere ni njamba citu tondu njamba citu nicio ciarangaragera ruriri ani mahetwo gitio gutire mundu wi kiguya Ugikuyu-ini muhe gitio gutire njamba citu matigari ma Njirungi aria mauthire githaka muthungu umete o Mombatha agakinya ginya guku mundu uria wamurugamirie ni Mugikuyu na arugamirio ni njamba citu iria ciathire githaka wa keri ni athamaki aitu na ni watongoria ni tuhete athamaki aitu na atongoria aitu gitio but unfortunately deputy president na arunake ni maimite na makahaka ndoro atongoria aitu na riria wakiraga cira kau umenye no ahitania na ithui wa gatatu ni itonga citu kuma tene Mugikuyu ni akoragwo ahete gitio itonga tondu na mundu uria ukoragwo hingo ciothe kwandikite nie njugaga kana riria ndandikitwo ndaugaga gitonga giakwa tondu gitonga kiu nikio gikoragwo itonga icio ciacemanitie nicio ikoragwo ciandikite makiri na makiri ma andu acio ya mareta hustlers koguo livelihood yao marirayaga na andu na itonga icio koguo riria waruma itonga icio citu ni ithu waruma koguo gauga gaka ni gacira deputy president gagutumenithania na ituge citu ithatu cia ruriri rwa Gikuyu na ndungithie kundu riu ona kiriekite amenithitie ciothe ithatu riu ona kaba ukimenithie mwe riu amenithitie ciothe icio ithatu na ndungithie kundu wakere njuge atiriri gacuri tene gutirai na debate ati ni kuri mundu ungiuka kirima tondu aya mathondekete ati ni mathire muiretu witu muthaka Gathirange ni mamunyuireire njohi ari o thukuru aya ni mathire magetia ruracio makiria aya ni mathire makigurariria muiretu witu
ari o mucie no riu ni harakinyire handu turauga muiretu witu atiriri muiretu witu kurutwo nyumba itu na njira ya ugikuyu muiretu witu no nginya oke orio na guka kurio ri nitukwamba tumurekererie acemanie na anake na kuu barabara-ini muiretu witu ni areko acemanie na anake ndakubangirwo mwanake uri ukumuhikia mwanake anake ni moke na ni mokite gucera baba nyokite gucerera muiretu witu Musalia nyokite gucerera muiretu witu Kalonzo nyokite gucerera muiretu witu ona Gideon Moi nyokite gucerera muiretu witu na nginyo noyo uratuika ni akihingiria muiretu witu ari thukuru ona ake nyokite gucera ngakena tondu wiki igire ithirete ri gutire debate iraragiriria ati ni kuri na candidate ugwitwo Raila Amolo Odinga ungikorwo agika ginya mucemanio guku gwito Central ona ya makiugite kamucemanio tuthiaga tondu tuthiaga haria bunge chai makiuga atirire kanini mundu ucio murauga ati ona ke no andugame gite gia president ri mutimurehe tua teo turathire tua toguo Ruto umire gwakwa Chaka gikira uguo agikira Karatina akiaga mundu ungimurugamia amaririe Chaka kundu gwitagwo Chaka of course na kundu gwitagwo Karatina magituhe challenge magitwira tureherei mundu na mathiete ona Sunday riria naturally gukoragwo kwina andu meyumiriti ithue riria Raila arokite kundu gugwitwo Nanyuki nie akihurira akijira kanini no nyende guka na barabara ona Monday thaa 4 ikimwira ni sawa ndugutire na thina no tuthie na barabara tugithie na Rumoro tugikora andu aingi na ni muthenya wa wira tugikora andu aingi muno no gutiaga kamubango mweshimwa acha gutiaga mobilization twaririe nake thanya hingo ciothe ri handu hothe akona mobilization ni mundu ni amenyaga tondu andu makorwo makigucania hana hagi gutiare kugucania wakoraga andu ni guthikiriria mathikiririe tukiambiriria hau Chaka tukiambiriria na Rumoro kwari na andu aingi muno tugithie Chaka riu kundu kuria gwatu makirie muno ni kwa running mate wa mwena wa uyu kuria gwitwo Mathira no ndakiri arakigutira ndiragiciria toko no ngoga ndirakimwambatiria ku ni ku twakorire andu aria mari aingi muno andu akeni muno na tugithiruka hau tukiuma Karatina tugithie Sagana tugithie Makutano tugithie gwa Kagata kundu gwitwo Keno tugikora andu aingi ega muno na niho twacemanirie ginya na umenera po Murang'a na bunge aingi tugithire witeithie hatari handu mundu gutire mundu rugamaga witeithie tugikora andu aingi muno matwetereire tukiingira kundu gwitagwo Juja naguo kwa ihurite uguo tugikinyia 6 kana 5:30 tukiingira etagwo the mighty Githurai iria metete nayo makiuga ati gutire mundu ungiuka kuu tiga mundu wao tugikora andu marathikiriria but the bottom line ti uige wa andu ti uria andu maraugiriria mundu ta andu gukorwo riu ni marathikiriria andu angi aria meragwo tene Gacuri uria gwatuikite tene ati gutire mundu ungi ugoka gitaru giki tiga mundu uria Kang'ata marahurira ndebe atirire mweshimwa Kang'ata tugithie breaki gitamaniki ni githaruranie Mount Kenya ni ukuna ta deputy president mahinya maderari na Mount Kenya kana ritwa riria ari na rirathi na bena ustabishuro ni trip ya Raila Odinga kule mwena wa Central asa na ndigwiciria undu ucio na uhanike gitumi ni giki baba na shabichure wira ucio wa William Ruto wa mbere angihota gutwira indo iria thukie cia itonga citu icio ciragwetwo ni muthuri uyu ni ukuririkana mwaka wa 2017 ni athurutire list na agikira utonga wa itonga citu ati ni maundu mau maria angenda guthukia nemo yari bengi ya Equity iria iciarirwo gwitu Murang'a koguo ri tutie turariganirwo ni maundu ta macio aya baba ni kuririkana andu kuria Kawangware ni ngatithirie andu agikuyu aria mumite iria Ndaguriti aria makoragwo makite kuria icagi-ini icio akira andu ake matikana marihe angioka ambe to address na mathina macio ri tutina thina nake no ndari areka maundu ta macio baba angioka kuria gwitu ithe tumonithite tutina thina no kuria gwake gwathio ni ri andu mahuri andu na mahiga na thukirie andu na ni ukuririkana nginya rimwe andu aya metakieleweke nginya manatuma andu kuria gwitu Keno andu magakua mokite guthukia mucemani wa deputy president tondu ni matumwo ni andu akieleweke magioka mambe methambie maundu ta macio tukumeciria
aya mangĩũka nĩ mo ithuĩ tũrĩ andũ a thayũ, andũ arĩa tũkoragwo mwena wa deputy president tũmathikagĩrĩria tũtakũmahũra na mahiga no ndimakuaga na ũru nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ gũthomithia mathomithĩtio nĩ Raila no andũ aya mathomithĩtio nĩ Raila no andũ aya mathomithĩtio nĩ Raila no ta wĩyũrie atĩrĩrĩ deputy president how come athiũrũrũka Kenya ng'ima kana central ndoragio no athi kũrĩa kwĩna mũndũ akĩereweke nĩ kwa andũ marabangwo ta wĩyũrie ũguo na ndiramakua nĩ ũru andũ akĩereweke mathomithio nĩ Raila ũhoro wa kũhũraga andũ na mahiga no ũhoro wa gwĩka gũthũkia no rĩu Mheshimiwa Kangatari nderetia kire andũ Mount Kenya mararora kana magakorwo magicaria nigetha maikie kura na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩkĩ makarora rĩrĩ one nũĩ na agenda ya mũrĩmi ithuĩ tũrĩmaga kahũa macani kĩndũ gĩtagwo potatoes kĩndũ gĩtagwo mũcere nũĩ na agenda ĩyo na number 2 nĩ makarora kana mũndũ ũngĩrehe kĩndũ gĩtagwo minimum guaranteed return of course ũcio nĩ wĩra wa thirikari ya county no ayari ũngĩrora regions iria maumĩte counties icio ciao rĩ itikorwo na mathĩna ta maya koguo rĩ ti andũ moĩ thĩna wa mũrĩmi witũ wa iria okorwo nĩ ta kĩndũ twĩtaga mathĩna megiĩ wanake kwaga wĩra tũtiguĩte agenda cikĩrehwo nĩ mwena wa Tialala mwena wa Tibim ciĩgiĩ anake aitũ ũrĩa mangĩona mawĩra tũngĩiguĩte maũndũ ta macio rĩ tũngĩramahe mweke niĩ njetereire Raila mena kanini moke manjie kuga Tibim manjie Tialala moge kitendawili kanini please ucio tũĩ nĩguo wĩra wanyu bokinyerero horera inyuĩ rĩo roguo nyambe hutie kabuleki kau kamwe tucoke